Makiria ma mweri umwe thutha wa Kenya guthii irebe-ini guthura atongoria iturwa itiganite. Atongoria acio nimoritio kwambia wira kuona aingi ao nimehitithitio. Akiaria giikaro-ini kia 23 gia kanitha wa PCEA Thigu Mutahi ougite guthurwo kwao ni wuigiririki maraheirwo wa kurutira muingi wira. No twende aria marikia Makiria gitana hotana matikoige othe ni mathie mwena uria ungi na matigakorwo marathie mwena uria ungi ndu wa itumi ingi tiga principle. Koguo tukahoya maikare me maitho maitu maguturorera indo cia muingi irahuthirwo atia ciiraniro iria ciiraniro ni ciahingirio. Thenge ya uguo Thigu noritie aria marahotanire matige kunyururia aria marahotirwo iturwa iria mararugamite amu bururi ni urabatara kunyitana na kuonia ironda iria urari nacio cia kiuteti. Githurano ti bara-ini turari koguo angikorwo mwena wanyu ni urahotanire ri tiga guthirikia andu aria marahotirwo tiga kumaruma tiga kwandika maundu mitandao-ini ukimeraga ni turamuhurire bathi ni turamunyoroshire ni murakionire Ngai akoragwo mwena witu. Ndeto icio ti njega. Aria marahotirwo ni akenya gutire mundu guthamia twaro Somalia. Thigu ni oigite ota kanitha ni mekunyita baru thirikari iria iroka no akoria mwena wa mung'ethaniro kuruta wira waguo wa kunyavara thirikari. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina uria uma kanitha-ini ucio ni anyitite baru ritana ria Thigu akiuga no nginya mehotore kurutira muingi wira. Thurirwo ni undu wa kuhe andu ciiraniro na ni hindi ya kuhingia uguo ni kwagiriire na ni kihoto ati ithuothe o mundu arute wira kuringana na ciiraniro iria twaheanire turi ta andu ciumbe ona ciama iria twathurirwo nacio. Kuma githurano gitafanio no president muthure na munini wake matari marehitithio mihang'o ya mehaririria ma kwihitithio kwao igithi na mbere kiumia giukite. Nao MCA no metereire gucabithio gwa ciikaro cia mbere cia thirikari cia county niguo onao mehitithio. Thane turakuri kwira ati ni tugukuhoera na ni tukurugama nawe wina kibarua kirito ya kuiguithania bururi number 1. Number 2 kwe maundu maritu muno me bururi uyu thogora wa muturire uri iguru muno maguta irio indo nyingi ire iguru muno ni undu woguo wira wa kuriha nginya thire uria winja ya bururi ni munene muno koguo tutie na mahinda ma gute tugikararania giki na kiria kingi riu ni tuingire wira-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njitagwo wa Ngugi.